Muthenya wa umuthi turacera itura ria Karikwe withaga Kiharo kaunti-ini ya Murang'a. Goko ni muciĩ kwa nyina wa Margaret Nduta uria wanyitĩirwo bũrũri wa Vietnam arĩ na dawa cia kũrebia muthemba wa cocaine agĩtwarwo igoti-inĩ bũrũri ũcio na agĩtuĩrwo kũragwo. Ni no njĩrire mai kana gakwa ndakwendete ndamũrerire mũrĩ erĩ Ngai nĩagũka na noyo kũrũgama ona kũgiũka marĩkũ na marĩkũ Ngai no agũka na nĩ mangĩkorwo ũndũ ũcio ndwaũĩ Ngai akũiguĩre tha tondũ nĩwe wĩna kĩhoto kĩa mũico. Kurerĩka atwarirwo nĩ agency ya gũtwara andũ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, no akinya kĩharo kĩa ndege agĩcenjio akĩingĩra ndege ĩngĩ ya gũthiĩ Vietnam na agĩcoka akĩheo cocaine kilo 2 atekũmenya na akinya kuo akĩnyitĩrwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege. Tondũ rĩrĩ nĩngũkĩra rũgendo thaa ici ngĩre mwana wakwa harĩa arĩ tondũ ndĩrona mbica yake ngona mwana wakwa ndena rũciũ rwake rĩ nĩ Ngai na inyuĩ mũngĩnyitĩrĩra Ngai maithori mau ndĩrarĩra Ngai rĩ njiguĩrai tha tondũ rĩrĩ Ngai tondũ nĩ ndoĩ no gũthiĩ kĩũndũ ta kĩguo hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩarũgamirie njuge thagathi njiguĩrai tha niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no kũmũhoya. Hihi wathire atĩa na nĩkĩ kĩahanĩkire? Nyitanĩra nani ndũgathiore mĩtambo njĩtagwo Timo Castro. Akiumagara na akĩona harĩa gũteithĩka no mwake atĩa athiĩ ateithĩke mwana ũcio athiaga gũteithĩka Ngai no nĩ ũndũ nguga atĩa rĩu Ngai niĩ nguga atĩrĩrĩ twĩna nene itũ arĩa twathurire nĩmagĩrĩire gũkorwo magĩtũteithĩrĩria ũhoro wa mwana ũcio tũkũigua tuonetie acokete gũkũ Kenya gũkũ tũmuonage onokorwo no maũndũ marĩkũ kana marĩkũ ekĩte ithuĩ tũmuone ũguo tondũ na ũguo aigua ngĩhinyĩkĩrĩra rĩ mami araigua atĩa Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Online Media tumunyite ũgeni gũkũ session citũ o kũrĩa ũrerorera ũrĩ tũkũnyite ũgeni mũno na tũcerete gũkũ mwena wa Kiharo gũkũ gwĩtagwo nĩ Wĩithaga tũcerete gũkũ atĩ Karikwe nĩ gĩcagi tũcerete gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mamu haha nĩ akoretwo trend mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nginya kũrĩa news-inĩ nĩ tũmuonete nĩ ũndũ wa mũirĩtu wake ũrĩa akorirwo travel na agĩcoka kũnyitĩrwo airport athiĩte wĩra na gũgĩtuĩka ena akuĩte dawa cia kũrebia na hau niho atwarirwo igoti-inĩ na gũgĩtuĩka atĩ nĩakũragwo kũringana na watho wa bũrũri ũcio na nĩkĩo twacera gũkũ mũthenya wa mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mamu akorwo agĩtwĩra ũrĩa maũndũ mathire na mbere kana ũrĩa kwahanĩkire nĩgetha tũkinye hau na nĩkĩo twacera mũthenya wa mũthĩ gũkũ no nyende tũmũnyite ũgeni akorwo agĩtũgeithia tũkorwo tũkĩaranĩria nake ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo. Karibu sana mamu. Nĩndaga kwamba kũgĩra ngaci. Sawa. Sikati yangu. Umefika wapi? Umekuja kutoka Nairobi. Umefika wapi? Nimepewa namba. Pero ndio mfundisho. Agogo. Okahora hii. Sasa ndio la ndio kwa karibu ndio wao. Okay. Ukwambĩrĩria na kũgeithani. Bia. Nyambĩrĩria njuge mũrĩega. Ongerere tauti hanini. Mũrĩega.
Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Purity Wangari Macharia, na ndĩ mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani. Ndatigirwo ndarĩ na mũthuri agĩkua 2022 May mweri 27 kũrĩ mũthenya wa June tũkĩmũthika. Akĩndigĩra ciana 4 airĩtu 4, wa mbere na wa kerĩ, agĩcoka akĩhe mahatha nĩ Mary Margaret Nduta Macharia na Rosemary Wambui Macharia. Rĩu tũragĩikarĩte hĩndĩ ĩyo ithe ahurũka, tondũ ndarĩ handũ arĩ wĩra, nĩ twathire na mbere na tũgĩikara nake guoko. Tũgĩikara ona andũ a itũũra nĩ monaga ona tũgĩthiĩ kũrĩma ndũma-inĩ nake akuĩte kĩondo ta mũtumia. Rĩrĩa twaikarire nĩrĩa acokire akĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa angĩthiĩ gwetha wĩra. Rĩrĩa acokire athiĩ akĩona ũrĩa angĩthiĩ njĩra thĩ cia nanja. Hau rĩu nĩho aikire na akĩnjĩra, mami ndona no ũthiĩ thĩ cia nanja na ũhe kĩbandĩ gĩaku. Na niĩ ngĩmũhe. Ngĩmwĩra Nduta, noguo mũratigirwo nĩ baba wanyu rĩ, mũikare mwĩmenyereire. Ngĩnjĩra mami nĩ ũĩ ona ithuĩ tũrĩ etigĩri Ngai, tondũ nĩ matũmarerete na njĩra ya ũkristiano, nĩo mathakaga nginya mĩthako Sunday-inĩ. Tiga nĩ harĩa mũndũ akiumagaraga arĩkia cukuru agagĩthiĩ kwĩyethera. Rĩu hau magĩthiĩ na kũu, rĩu hĩndĩ wagĩthiĩ nĩ akĩambĩrĩirie process ĩyo na magakĩyũria makanjĩra. Rĩu nĩ ndacokire kũrĩ July ngĩrwo ona nĩ egũthiĩ. Ngĩkĩmwĩra ũgĩthiĩ no ũgĩthiĩ wega, tondũ ndiagĩciririe nĩ ũndũ angĩthiĩ anyitane na maũndũ moru. No rĩu rĩrĩa agĩthiĩ, rĩu ndakĩrwo ũguo rĩ, ngĩkĩmwĩra makĩnjĩra no kĩnyendithĩrie wendi mwega thiĩ na thayũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, ndĩna ngoro theru, tondũ gũkĩrĩ ona andũ angĩ nyonaga magĩthiĩ. Nĩrĩa agĩthire, agĩthiĩ na nĩwe nĩ magĩkinyĩtie nginya mĩaka 37 maraikaire o kũu, agĩgĩtiga ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ, handũ ha kũhũrĩra arĩa angĩ tondũ maikaraga o nyũmba ĩmwe nake, ũrĩa wĩna wĩra rĩu nĩwe ũramatha nake ũyũ ũngĩ agagĩkaga tũũru o ũguo twa mũciĩ twao. Na makanjĩra niĩ ndirĩ ndona, although mũndũ nĩ akĩonaga kebarũa hau na hau agagĩthiĩ akaruta agacoka, no rĩu ti wĩra angĩ akiugire mũrũmu, ũrĩa ũngĩ nĩwe warĩ handũ kawĩra. Rĩu nĩrĩa akiumagara agĩthiĩ, nĩ ahũrĩire mwarĩ wa nyina akĩmwĩra nĩ ndakinya Ethiopia, tondũ mwarĩ wa nyina amanjĩrire atĩ marerwo atĩ marathiĩ gũikaria andũ akũrũ ndorangia. Athiĩ Ethiopia rĩ, tiria agĩcokire ningĩ atĩ akĩmũhũrĩra, athiĩ atĩ ndege yamũcokire ĩkĩmũtwara Kataro, tondũ kũu nĩ maikarire anga ciumia 2. Rĩu kuma Kataro rĩ, tirio ningĩ ndege anga yacereirwo, no niĩ nĩ kũigua nao atĩ yathiĩ kũu Vietnam nĩkuo rĩu yarũgamĩire. Rĩu niĩ gwakinya hau rĩ, atĩ nĩ ahũrĩire mwarĩ wa nyina, no rĩu nĩ mwarĩ wa nyina ithuĩ ũratũhe rũgano. Agĩkĩmwĩra rũgendo rũu ndaheana rũgendo rũrĩa amwĩrire ũrĩa athire. Agĩcoka agĩkĩmwĩra Wambui witũ nĩ ũguo rĩu nĩ ũguo ndakinya. Rĩu niĩ hau ndingĩhota kũheana makĩria ya ũguo, tondũ korwo nĩwe no aheane, niĩ no gũkĩmũthaitha. Na mũtinakĩnjĩra mũrĩ a station ĩrĩkũ nĩgetha ngĩcokerie station ĩyo ngatho. Nĩtũgũkwĩra. Rĩu niĩ no gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwenda kũnyitĩra nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakwa. Tondũ rĩu kũrĩ mũthenya wa Friday nĩrĩo owe Wambui ũcio ahũrĩirwo nĩ madamu atĩ mũratawe. Akĩmwĩra Wambui nĩ ũrorete mĩtandao-inĩ? Akĩmwĩra aca. Atĩ akĩmwĩra nĩ ũrona niĩ nĩ ndona magi mĩtandao-inĩ tondũ iguainĩ maikarĩte mũno. Akĩmwĩra ũrĩona. Nake akĩremwo nĩ kũhingũra. Rĩu ena ruo rũingĩ mũno nĩ ũĩ mahatha mau ũrĩa manyitanĩte. Akĩhũrĩra ũ, ona gũtigana kwao ona sister ciake nĩ irigagwo matigana atĩa we ũkorwo hau nani haha. Akĩmũhũrĩra mwarĩ wa nyina wĩtagwo Jane Wangari Macharia. Akĩmwĩra Jane, nĩ waigua cia magi? Nĩaigua aroneka mĩtandao-inĩ na ndatarĩrio. Akĩmwĩra niĩ nĩ ngũhingũrĩte nĩ ndona no niĩ rĩ ngwendaga gũkũhũrĩra. Rĩu kuma hau rĩ nani rĩ twarĩ na mathiko na haha.
oka hwaini kurikia mawira na guthambia indo nirio ndokire hatwe na mutumia ungi nirio ru ndahuragirwo ngi na ngirwo ni wa mbui mami ndaguthaitha ndukari angikorwo na niĩ ri ni ndanjirie ni aririe no anjirie ni nyumiriirie na menya mathina maria ngereirio nani tondu ni arakoretwo agia na muthuri ucio athi koguo nyumba yao ni athamire ria mari agithie yake riu akigithie kwi muthuri. Mam ugututwarithia o kahora nigetha mwiroreri akorwo akinyita wega uria maundu macio mahana no twerethere atiriri kuma riria athire ri ginya ihinda riri ni ihinda rigana atia na aumire Kenya muthenya uriku kana ri ni riu muthenya ndingihota kuririkana riu maratathi make nimo mangionania ni ndingihota kuririkana ni muthenya uriku no ni njui ni Julai tondu nderwo ni athiiri no ithuĩ tũrĩ aciari rĩu ndambĩrĩria kũrĩma na gwĩka atĩa ndigũtinda hau ngĩmaka nĩ date cigana rĩu angĩũka nĩwe ngĩmũnengere maũndũ make mothe koguo akiuma gũkũ ndathire direct kũu ambire agĩthiĩ kũndũ kũngĩ auma gũkũ Kenya akiuma gũkũ mũciĩ auma mũciĩ rĩ ndagĩthire rĩu tiri agĩthiaga kwambĩrĩria maũndũ mau na kũrĩ hĩndĩ aumaga gũkũ akanjira ndahurirwo kuma wabici iria iranda gutwara andu na akandiga ona ringi tugakorwo tuma andu maini nake tondu ni ahurirwo angemwe njangira tutuma agoka agathie na kibathi kigeraga ha 11 agagithi agicoka ningi guka guikinya rucio ri ningi agagicoka wamwiria ndete no ikoretwo yumukanite ri ni mukoretwo maranirie na Magi agakwira hihi he maundu akoretwo akigerera nyiti ni yariirie ona ndariirie nginya mwari wa nyina tondu mwari wa nyina ndiramwira no ngihota kuheana ndeto wega tondu ona hindi wa mwariria ri amwira ni uguo ri njigua akiuga ati ndari hindi ingi mari maraniria itoi kana amwirie ni uguo kana amwirie ni akinya haya kwa huo kuma riria aumire guku Nairobi mutire mwaria rege kuma riria aumire guku muci mutire mwaria rege nginya ni tutire twaria nake na gutire sister ingi mari maria nake tiga ucio mahatha wake haya maundu maya riria maumirire ri we apart from kwironi andu ri we ni wonire TV ni na hasa ureciria niki giathire uru ni ndionete TV ni no ni ndiraigua ati tondu ni ona TV kuria ndirari ninge gwitu kuria mami ahurukite ri thitima ni irorite koguo gutire kindu turonaga na matawa riu koguo ni no kuigua ndiraigua andu makiuga no ngirora uria andu maranjira ri ati gwathie ni onirwo na drugs iria ni itakio ni kuigua icio ciothe ni kuigua tondu ni ona thimu yakwa ri ni mwakiona ni kariku koguo ni ona tikuonera thimu-ini yakwa no nyonirio riu ni rika rianyu documents cia Magi cia guthiiri ciandikitwo haca arathie bururi uriku ni ona ndingihota kuheana ni uriku ndingihota kuheana riu ndiramwira ucio ni guka kumuhe uria mukunyitithania uhoro wega nigetha amwire kuria athiaga na uria aumire guku tondu niwe mari nake no ni ndingihota kuheana Wow, thank you very much ma'am. Gwiciria tuguthi na mbere na kwaraniria na no tugweterera sister yake nigetha akorwo agituhe uhoro ucio wega. Ma'am no nyende taringi waririe thirikari haha andu aria nginya atongoria aku tondu ni njui me guku na ni makuona video ici umaririe uria ungienda maguteithie. Riu ni ndi mutumia wa ndigwa ri na ciana icio ndiragitigirwo iri nene gutire mundu utarakiri na miaka ya kwiyethera ri ni no ndimuhoe thiini wa mwathani tondu ona inyu no murona gikayo kia muciari kiria akoragwo nakio riria atari na mwana wake uria enyiteire kuma riria aheirwo tondu ni mundu arutagia kwenda mwana kuma riria ari nda-ini akaigua ari kindu arigia coke nyite ciana igiri cia mahatha norere na igimare ngai njiguira tha akiria njiguira thai anene atongoria bururi uyu kuma president kinya munini wake ona ya itu othe ona mabunge ama county magi na aria county no itu ya Murang'a gavana Irungu Kang'ata
ona MP witå Ndindi, ona ũyũ ũngĩ tũgwĩta Nyũtũ senator, inyuothe ona thirikari ĩno ĩrĩ gũkũ matũra-inĩ thĩ tũkĩririkana cibũ na mahendimeni, please njiguĩrai tha tondũ ndĩ hatĩka-inĩ, tondũ rĩrĩ nĩngũkĩoya rũgendo thaa ici thiĩ ngere mwana wakwa harĩa arĩ, tondũ ndĩrona mbica yake ngona mwana wakwa ndena rũciũ rwake rĩ, nĩ Ngai na inyuĩ mũngĩnyitĩrĩra. Ngai, maithori mau ndĩrarĩra Ngai rĩ, njiguĩrai tha tondũ rĩrĩ Ngai, tondũ ko nĩ ndoĩ no gũthiĩ kĩũndũ ta kĩguo hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩarũgamirie njuge ndagathiĩ, njiguĩrai tha. Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no kũmũhoya. Pole sana mam, mwĩroreri, toguo ũrakĩigua nĩ ũhoro wa ruo mũno rĩrĩa ũrerete ciana na rĩrĩa ciaigana cianeneha mũndũ akiumagara athiĩ eyethere agacemania na ũndũ ta ũcio mũrakĩona ũgĩ trend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ngwĩciria tũgweterera sister yake nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake, tondũ tũrerwo nginya ena maratathi macio ma sister ũcio wake, nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wa thabarĩ ĩyo wega mũndũ ũgwĩtwo Nelly. Wamũiria atwaranĩirie nao rĩ, no nyende kũria mam, hihi thutha wa ndeto ĩno gũkorwo yumũkanĩte rĩ, nĩ ũgereirie kwaranĩria na arata arĩa makorirwo magĩconnect magina wĩra kana nginya agents kũrĩa agĩthire? Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe rũgano rũu rĩ, no mwarĩ wa nyina ũcio wa Mbui, tondũ nĩwe ũĩ kana anahũra thimũ no ananjĩra anahũra, akerwo meterere, gweterera ataramenya nĩ kũu nĩ hĩndĩ tũrona atĩ gweterera kũu, na akatũhũrĩra agatwĩra tũhoei nĩ tondũ magi witũ nĩ warĩgĩũka. Rĩu nĩ wona rĩu rĩrĩa arathiĩ kũnina mĩaka ĩrĩ nĩrĩo marakĩrehe ũhoro ũcio, na agakĩragwo kũrĩa angĩ mathiaga magakira magacoka. Ũndũ ũyũ nĩ kĩriga na ithuĩ, tondũ ithuĩ ona ciana ici gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria gũthiĩ, ona nĩ maugaga ona ũkaigua makĩria debate me gũkũ ta thigũkũ makauga niĩ ndikwenda gũthiĩ kũu kũrathio, ndikĩũĩ nĩkĩ kĩamũnyitire Dayo akĩororoa, na tondũ nĩ mũndũ mũgima ndingĩahotire kũmwĩra ndũgathiĩ, tondũ nĩ arerirĩria, tondũ nĩ arona angĩ marathiĩ. Mam, cira nĩ woyaga ihinda iraihu, hihi Magi ndarĩ ageria kwaranĩria nawe ta rĩngĩ kuma rĩrĩa anyitirwo nĩgetha nginya hakinye handũ harĩa aratwĩrwo? Gũtirĩ mũndũ marĩ maranĩria, ona mwarĩ wa nyina ndarĩ atwĩra marĩ maranĩria, no nĩ ndĩramũragia no nĩ mũhũranagĩra na mwarĩ wa nyũkwa, akanjĩra niĩ tũtirĩ twaria rĩngĩ mami niĩ no, na ndĩraigua ũkĩhe stress rĩrĩa ũranjĩra itarona Magi witũ, rĩu niĩ ngakĩhorera. Nelly, tũkĩrĩkĩrĩria, ũngĩenda kwĩra Magi atĩa? Niĩ no njĩrire Magi, kana gakwa ndakwendete, ndamũrerire mũrĩ erĩ, Ngai nĩ agũka na noyo kũrũgama, ona kũgiũka marĩkũ na marĩkũ, Ngai no agũka na nĩ mangĩkorwo ũndũ ũcio ndwaũĩ, Ngai akũiguĩre tha, tondũ nĩwe wĩna kĩhoto kĩa mũico. Ithuĩ no kuga tũrauga, no Ngai nĩ njũĩ ũrũgamĩte kuo na rũhiũ rwa njora, ũrũgamĩte na itimũ, na ũndigicĩrie mwana ũcio na thakame yaku ya gatũrũme, harĩ kinya Kenya mũgima, ndĩmuone ũguo ndĩmũhĩmbĩrie. Ngai baba, ingĩkena mũno ona tonio na andũ a matũra no makene, tondũ ona ngĩrera ciana icio no moĩ, ona makenete nĩ ndagĩatũma hatha. Na rĩu Ngai rĩ, nĩ moĩ ndĩmarerete na thĩna, ona nĩ moĩ ũguo tũtingĩahotire kwandĩka mũndũ, magĩcokete kuona mwana ũyũ nĩ athiĩ rĩ, onao matiraigua nĩ morĩirwo, o ũrĩa njũrĩirwo onao nĩ morĩirwo, tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũtararĩra.
ngwiciria tukurekereria hau Neri na no wega nguririkania mwiroreri ati uratwerorera guku kuria guothe uratwerorera guku kwa Castro Media, Gikuyu Flavor Media, Nelly Digital na guku kwa Murori TV. Muthie na mbere na kuhoera family no na tukahope thirikari ne gukorwo chip in negetha tukorwo tugiteithiriria magi tukorwo tukimenya ginya oro ucio makeria ni njui thirikari ingingirira uhoro uyu kihoto ni gikuoneka na mwiritu akorwo agicoka bururi witu wa Kenya. Nie njitagwo Timo Castro na tumana muruna wakwa na nie njitagwo Nelly Digital. Tugukorwo tukiaraniria na aikari amwe kana ginya family members wa muiria tukoretwo tukiaraniria na sister yake. Until ihinda ringi, stay tuned. Nire ni kuga ciana icio tucirete na ciana ciakwa tondu ni njui ciana icio mwana ucio ni ndie ndaigua uru wake ona hanini kuringana na tumarete me ciana njega ciana iraruta wira no ru mahinda maya nitwaigua tuhinyikirire ni ndu wa kuigua mwana ucio kuri ari na kuigua atiriri ati mwana ucio athia gucaria mwaramano tondu no mwaka mwana akiumagara nake ona haria guteithika no mwakeke ati athia teithike mwana ucio athia guteithika ngai no ni undu kuga ati riu ngai ni nguga atiriri twina nene itu aya twathurire ni magire gukorwo magituteithiriria oro wa mwana ucio tukuithio tuonetie acokete guku Kenya guku tumuonage ono kono maundu marigo kana mariku ekite ithu tumuone uguo tondu na uguo aigua ngihinyikirira ri mamu aigua atia ito igua hinyikirire fiu ona ino gwe ndaigua hinyikirire ona andu aitu ni maigua mahinyikirire ni undu wa mwana ucio ona ngwiciria ora hani ona andu ria mokite mareinge matiroka niki maroka ni undu wa mwana ucio oria twaigua tuhinyikirire itura riri ritu koguo itu tukuria nene itu atiriri matuteithie oria mahota tondu mwana ucio acokete guku na tungigwe tukenete muno na tuigwe twina thayo na tuigwe tuiganire maundu-ini me mothe tungiona acokete guku na twamuthurire ri kamutangigeria uria mungihota muturere mwana ucio guku ututeithirie fiu mwana ucio no andigwa mwana ucio ndai na ithe ndai na nyina ena nyina tatwire ithuĩ tutigitwo guo ri ni atia tungihota mutumia ucio naigua hinyikirire na twaigua ithuĩ nitwona tuhinyikirire itura riri ritu muno koguo thirikari mugirie gututeithia aria mundu ari autio handu hanini tuigua ati ithuĩ nituiganire mwana ucio agicoka mucii uyu. Thank you very much. Thank you. Othe witagwo atia na uria uhoro uyu uragukinyiriire? Okay, ni njitagwo Alex Murumba na ndiwa itura riri ria Karikwe. Guku ni kiharo kwa muheshimiwa Ndindi Nyoro na ndi neighbor wa family no ya Margaret ana ya Pirete na uhoro uyu twamenyire through social media tukiona online kwaretio uhoro wa muiretu witu na hindira tuonire mbica tukiona ni kairetu toi muno twamenyire o tariki 8 niguo tuonire online na tukigwa ngoro citu ciinama muno ni kuona kairetu karia toi na karia tukoretwo toi na maundu maria gatwirirwo tukiona hau atiri na kihoto tondu tigekena kuona moyo wa mundu munini ugithie tarege togo we muiretu ugwitwo Margaret ri ni muiretu hana atia ungirethera mitugo yake mugikura agikura guku gicagi ni muiretu ukoretwo na mitugo hana atia? Eke njuge Margaret ni kairetu gakuru kungira koguo ndimui munene kungira na ndikana kanini ndamonaga agithie kanitha haria wa ACK Emmanuel Church withaga na ndakoige kana ga Sunday school mari na twin sister matembeaga wega muno koguo ndikoige kairetu kena mitugo miega na kairetu ngethire gutwika associated nako ni undu wa mitugo yake na mikarire yake nginya agithoma no akiri mbere yakwa hanini. Nelly, ihoya ria nyuta aikari a itura riri kuri thirikari ni ririko? Twina request tugenda gwikiria thirikari tondu undu wa mbere ni ati mbere anjikitie request ni gwenda kuga
ndina meciria ndiragiire na mona meciria maingi muno makoretwo makingia tondu mundu akiuma thiini wa bururi athi thiini wa bururi ungi ni akoragwo anyititwo guoko na kuringana na information ira twina kuma kwi Wambui twin sister yake ni ati hari na agent wa munyitite guoko witagwo John na kaira aume thiini wa Kenya akinya bururi wa Vietnam hari na karugendo kanene na ni ari na stopover ciganona no ni ndirakiraga ngarigwo akoragwo akiri no horo wa ndawa ahotirie ate kuhituka station ya airport ya mbere ndananyitwo ahituke ya keri ndananyitwo ahituke ya gatatu ndananyitwo kuria arathi gukinya kwa mwico ni kwa aranyitirwo nageciria maybe it was a setup kana yakiri kaundu gakiri gabange wega muno na information ile ngeturagia nao ni ati after gukinya kuria na after kunyitwo communication yake na agent wake no ho yathirire so we don't know whether it is a setup kana gwakiri ati and that's why tukwenda ku request thirikari itu from the administration to the executive all the mageri uria wothe mangihota gututeithiria kairetu gaka tondu kuringana na ithuĩ tuĩ she is very very innocent tondu yari her first flight ndari uma bururi wa Kenya yari rita rĩa mbere koguo tutingiuga ati akoretwo akirutwo wĩra wa ndawa aca tondu yakiri thabarĩ yake ya mbere koguo thirikari mututeithie kuma he administration kwambata nginya kwi executive kairetu kau kone justice na gacoke thiini wa bururi ũyũ witũ wa Kenya ona kabagoke gatwirwo guko no kungigea na kindu gigwitwo diplomatic ties na government to government talks we know that kairetu ne utekaga kuinuka bururi ũyũ witũ wa Kenya hihi ni mugeretie gukinyira agency ire ya mutwarire kou bururi ucio nigetha makorwo makimwira hihi niki giathire na mbere reke njuge agent uria wahuthikite hindi yo na maranagiria na twin sister yake na after muiretu kunyitwa kuria Vietnam communication ya agent na sister yake yathirire hau so ketuge tutihotete kumunyita na twin sister yake no agitariria makiria to no aheane nginya namba ya agent ucio ria huthagira but as at now there was a communication breakdown wow thank you very much thengio muno na tuguthi na mbere na kuhoera family ino negetha kihoto gikorwo gikioneka thank you asante